Lydia wa nyina wa Joyce aratwĩra atĩrĩ Kamau. Lydia Lydia wa nyina wa Joyce. Kũrĩa kũndũ twa Mũtanga kũrĩa Ndaragwa. Atwĩra nĩ kahinda gaitũ ga gũthiĩ on air. Nĩguo. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa ĩ metha-inĩ. Ũndũ ndaugire itageka maica-inĩ makwa ĩ marĩa ngũheo nĩ Ngai mũhuro wa riũa nĩ ngarari. Eh, ngarari nocio itakagĩ. Nĩ koguo mauga tũthiĩ ngathĩti tũgeka atĩa? Tũgathiĩ. Mauga tũthiĩ mburĩki tũgeka atĩa? Tũgathiĩ. Mauga tũnyue njahĩko tũgeka atĩa? Tũkanyua njahĩko. Ndaugire ndigakararia ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ana gũtuĩka ngarari. Mũtongoria wa gatano wa bũrũri Etagwo William Samoei Ruto. Wa mbere etagwo Mzee Jomo Kenyatta. Wa kerĩ agĩtwo Moi. Wa gatatũ Mwai Mwai. Kibaki. Wa kana agĩtwo Uhuru Kenyatta. Wa gatano ũrĩa twĩ nake nĩ William Ruto kuma mũthũngũ athiĩ. Mũthenya wa ira nĩ aracirire mũno. Na tũtigĩtie mwaka ũmwe tũgathurane ngathĩti ĩgĩtwĩra no tũrathiĩ na mbere kũrora marĩa aikĩire bũrũri no ngathĩti nĩ ĩrauga nĩ arokire na ũndũ mwarie na mwandandũku mũno ũndũ wa mĩaka mĩingĩ ti ũndũ wa hĩndĩ ya ithurano ti ũndũ wa thirikari ĩmwe nĩ ũndũ wa gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Nĩ wanjirie nĩ kũrĩ bũrũri na nĩ kũrĩ thirikari. Thirikari yũkaga ĩgĩthiaga na bũrũri ũtigagwo ũrĩ o bũrũri. Na nĩkĩo ndagũtarĩra mapresident acio tuona bũrũri ũtongoretio nĩ mapresident atano rĩu kuma mũthũngũ athiĩ. Na bũrũri ũrĩ ona thĩna tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ndaiguire akĩaria ndũmĩrĩri-inĩ ĩno yake tũrarĩrĩria ũmũthĩ atĩrĩrĩ he hĩndĩ twarĩ hamwe na bũrũri wa Singapore he hĩndĩ twarĩ hamwe na bũrũri wa Thailand hĩndĩ ĩmwe twarĩ hamwe na mabũrũri kana marĩ ona thutha mũgũtũkĩra bũrũri wa Vietnam bũrũri wa Ghana ona bũrũri wa Zimbabwe. Aratarĩria atĩrĩrĩ mũthamaki wa bũrũri na arauga nĩ thutha wa kwaranĩria na andũ aingĩ akaranĩria na atongoria hau kabere akaranĩria na ateti akaranĩria na andũ a biacara akaranĩria na ene iganda akaranĩria na athomi akaranĩria na ndini akaranĩria na ataaramu akaranĩria na arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ Arĩ- arĩtie na andũ aingĩ maya ti meciria make aika akauga kũrĩ mwaka Njoroge wa 1960s nginya 1980s tũgĩciarwo nĩguo bũrũri warĩ na ikereka rĩa mbere kana kanya ka mbere ga gũkũra. Kanya kau karĩ hamwe na mabũrũri ũguo gũtaragĩria South Korea, Singapore, Taiwan na Hong Kong marĩa ũmũthĩ ũyũ rĩ ndikana no tuonane namo me mbere itũ na kũnene mũno. Yet 1960s twarĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe no rĩu nĩ mahotire gũkũra na makĩgĩa na ũtonga mũingĩ mũno. Rĩa kerĩ narĩo rĩoka rĩrĩ kanya ga kerĩ ga gũthonga rĩ goka 1970s. Ũhoro wĩkĩrirwo page 4 nĩho rĩu tũrĩ page 4 tũthi page 4 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation hethi na mbere Kamau. 1970s no igua kanya ka mbere twarĩ nako 1960s ga kerĩ goka 1970s hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe na bũrũri wa China, Malaysia, Thailand, Indonesia na Mauritius. Acio magĩthonga ithuĩ tũgĩtigwo thutha. Makĩhota kũrũa na ũkĩa kwao ithuĩ tũrĩ o thutha wa gĩthĩnji. Makĩhota kũgĩa na iganda na ithuĩ tũrĩ o thutha. Nĩ tũke rĩa gatatũ. Kanya ga gatatũ nako goka 1990s arĩndia magĩciarwo hĩndĩ ĩrĩa Vietnam, India, Bangladesh na Cape Verde twarĩ hamwe. Au nĩ acio nĩ mathongire magĩtũtiga ithuĩ tũtũraga stage twetagĩrĩra. Nanyita rĩu president akauga rĩu tũrĩa kanya ga kana nĩko gaka enako. Arauga rita rĩrĩ no nginya ĩthonge. Ĩnĩ Njoroge he hĩndĩ twarĩ na mbeca gũkĩra China. GDP ya Kenya hĩndĩ yarĩ ciringi dora 450 ya China yarĩ dora 200. Tamenya tũtingĩthiĩ China kũhoya nĩo mangĩũkaga gũkũ. Nĩkĩ tũtekaga ithuĩ? Nĩ siasa njũru. Ithuĩ ngwĩciria tũtirĩ tweciria ũhoro wa bũrũri, twĩciragia ũhoro wa atongoria, twĩciragia ũhoro wa nũ gũtwatha, handũ ha twĩcirie ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya. Na by the way, nĩ twagĩrĩire kwanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ Kamau, ona tũkĩciragia maũndũ marĩa tũreciria. Tũgĩciria ũhoro wa atongoria arĩa tũrathura rĩ, tondũ twĩciragia nũ ũkuoya gĩtĩ, tũticiragia aroka gwĩka atĩa. Aca. One. Na twĩciragia nũ. Ta rĩu rĩ, president akauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro ũyũ wa 2030, vision 2030 yakĩtwo mĩthingi-inĩ ĩtatũ. Mũthingi wa mbere warĩ wa economy. Economy nĩ? Economy nĩ ũtonga wa bũrũri. Mũthingi wa kerĩ warĩ social. Social nĩ ũhoro wa mũikaranĩrie na ũrĩa andũ maikaranagia. Wa gatatũ warĩ political. Ũhoro wa ũteti. Yes. Guo nĩ ũgĩtũteithĩtie gũcenjia mwĩcirĩrie, no hena maũndũ maingĩ mũno matakinyanĩire ma 2030. Tondũ nĩ thoni mũno Kamau gũgĩtuĩka atĩrĩ bũrũri wa Kenya twĩna mĩaka 60 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi, tũtingĩhota kwĩhe irio, tũtingĩhota kũrĩha andũ wĩra, tũtingĩhota, yani maũndũ maingĩ, no mathĩna marĩa tweritwo atĩ tũkĩoya wĩyathi nĩ tũka tweritwo atĩa president wa mbere marĩ maũndũ matatũ, ũkĩa, ũrimũ, na ũgima wa mwĩrĩ. Na mathĩna maya mothe gwathanĩtwo nĩ andũ igana atano na matirĩ mathira. Tũrĩ ona thĩna wa gĩthĩnji, ũroingĩra matũũra-inĩ ũkore thĩna mũrũrũ kwĩ ngaita. Rĩu kũrĩ mweri 12 mweri wa 8, mũtongoria wa bũrũri hamwe na anyiti itemi arĩa angĩ othe na endi bũrũri ũyũ nĩ magakorwo makĩrugũria mũbango wa mĩaka mĩingĩ wa kũruta bũrũri hau ũrĩ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩguo rĩu arĩa maranyitanĩire na mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ nĩ acarĩtie arata amwe ta mũndũ ũgwĩtwo Professor Hiroyuki Hino, Professor Anyang' Nyong'o and other distinguished colleagues to start considering Kenya's future beyond Vision 2030. Yes. Tuone kũraihu, tũtige kuona atĩ hĩndĩ ĩno ya Ruto, ndũĩ hĩndĩ yake ya kwehera nĩ ĩgakinya. Ti atĩ nĩ egũtũra gĩtĩ-inĩ, no bũrũri nĩ ũgũtũra. Nĩ wathomithirio, niĩ ndiamenyaga, ndeciragia atĩ thirikari noyo bũrũri. Aca. Ngĩmenya thirikari yũkaga ĩgĩthiaga, no bũrũri nĩ ũtigagwo. Ĩni. Tondũ gwĩ bũrũri na gwĩ thirikari, thirikari tio bũrũri. Bũrũri wĩtagwo state, thirikari ĩtagwo government. Tau no ũmene thirikari ĩno ĩkuo kana ũmĩende nĩ ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, no bũrũri rĩ, bũrũri waku no nginya ũwende. Wende kana ndwende. Yes. Na thirikari nĩ ĩgakinya handũ yehere, ta rĩu Uhuru tũtiugaga former. Ĩni, hĩndĩ yake ya Ona hĩndĩ tũkaigaga Ruto former. Yes. Yeah. Ona kwĩ ndĩ mũkauga Kamau former kana Njoroge former. Ona ithuĩ tũngĩgĩathana tũngĩtongoria bũrũri. So ũhote gũtigithũkania ũtongoria na bũrũri, na ũrealize atĩrĩrĩ, bũrũri wathũka ti president kana thirikari ĩthĩnaga, nĩwe. Nĩwe we mwenyewe. By then nĩtwĩciragia atĩa atĩ ona kwĩ andũ marenda bũrũri ũthũke makĩria nĩgetha justification yao ya ũrĩa bũrũri ũtwarĩtwo ũru meke atĩa. Ta rĩu bũrũri ũngĩthũka makĩria rĩ, Ruto no ararĩre. Kĩũria wagĩrĩire kwĩyũria. Nĩ kĩũria wagĩrĩire kwĩyũria kĩega No mũno. mũkore Thika Road atĩ athirĩirwo nĩ maguta ma ngari. Njoroge wa Gĩthĩnji tũthiĩ page 5. Nĩ ho ndĩ. Arata aku nĩ maracemanirie ira. Magĩcira ũhoro wa ũrĩa megũthondeka ngwatanĩro ĩhana ya NAC. Nĩ ũririkanaga NAC? NAC like. Na NAC yathondekirwo thutha wa mũng'ethanĩro kũhotwo gĩthurano kĩa 1992 na 1997. Nĩguo monire he mwaga kũnyitana nĩ gũgũthũka tondũ Moi amahotaga na kura nini gũkĩra ciao ciothe ciĩ combined, no tondũ cio ciarĩ haha na haha ciarĩ mateti mateti rĩ, mahotagwo rũcinĩ. Na mathondeka manyitana rĩ, mwaka wa 2002 ngĩthurana rĩa mbere rĩ, makĩhota kweheria wathani wa Moi. Rĩu nĩa maracemanĩtie? Ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na timu yake nĩyo ĩtagwo Linda Mwananchi, nĩ maracerete kwa Kalonzo Musyoka kũrĩa gwĩtagwo SKM Command Center gũkũ Nairobi. Ngathĩti ĩranjĩra atĩ mũthenya wa Jumatatũ gwakwa mweri cigana Monday? Mweri 3. Ũmũthĩ nĩ Saturday nĩ mweri 1, Sunday mweri 2. Mweri 3. President wa tene Uhuru wa Kenyatta nĩ agacemania na andũ aya othe, kana nĩ etanĩte mũcemanio wa Azimio. Na mũcemanio ũcio nĩ ũgathio nginya nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi, kũringana na ndeto iria heanwo haha nĩ mũndũ wĩtagwo Tony Gachoka. Na Tony Gachoka nĩ arenda gĩtĩ kĩa Nairobi gũtuĩka governor by the way. Na tigiti wa kĩama kĩa KANU. KANU. Rĩu Jumatatũ kwĩna mũcemanio wa andũ a Azimio wĩtanĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta, ngathĩti ĩkiuga. Ngwĩciria no ũhoro ũcio wa gũcira na gwĩbanga nĩ tondũ wa ithurano cia 2027. Mũndũ ũgwĩtwo Karori Omondi nĩwe ũhanĩte tarĩ we mwaria wa group ĩno ya Linda Mwananchi, na arauga nĩ mekũgĩa na mĩario, no ira mararirie na Kalonzo, nĩ megũcoka marie na Rigathi wa Gachagua, na macoke macemanie na Martha Karua wa kĩama gĩtagwo People's Liberation Party PLP. Rĩu rĩ, gũkũ kwa mũng'ethanĩro kwĩna andũ aingĩ mangĩrũgama i gĩtĩ, tiguo? Na mwena ũrĩa ũngĩ no ũmwe. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũmwe. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ugĩte mũndũ wao. Aya rĩ no nginya maikare thĩ, na maraiga marenda gũcaria the winning formula, nayo mekũmĩthondeka ĩhane ta ĩrĩa yarĩ ya kĩama kĩa NAC, kana ngwatanĩro ya NAC ĩrĩa yeheririe Moi. NAC yarĩ kuo mwaka wa 2002. Rĩu twĩ mwaka Although ũrĩkũ? ndĩraiguire atĩrĩrĩ, tũtigage kuga atĩ NAC nĩ yeheririe Moi. NAC nĩ kũhota, nĩ Moi nĩ kwehera eherire. Etagwo atĩa? Ũrĩa endaga athurwo rĩ, no ũtathurwo. No ũtathurwo, na arĩ Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo. Nderirwo nderirwo mũheanage ũhoro ũrĩa ũrĩ, ti ũrĩa mũrenda, ti narrative ĩrĩa mũrenda. Rĩu rĩ, nĩguo ngwenda kũria rĩ, ndũgagĩtũkũme rũcinĩ rĩ. Tũrĩ tũkoragwo twĩ accurate. Hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2002 kĩama gĩa KANU gĩkĩhotwo nĩ Naki rĩ, kwarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo nĩ Kibaki warũgamire nake na agĩsapotwo mũno nĩ Raila Odinga. In fact, nĩ ta Raila wekire campaign ĩyo, nĩ ndirikanaga. Rĩu twĩ mwaka wa 2026, tũrorete mwaka wa 2027, maũndũ mahana o hĩndĩ ĩrĩa. Haya, kĩũria no njĩra, hĩndĩ ĩyo maũndũ mothe ma coalescire kana mokire kũmbĩrĩra Kibaki. One. Thaa ici no kũmbĩrĩrwo. One, eh. Thaa ici no ũcio wĩho, aya angĩ megoka kũimbĩimbĩria. Ũcio wĩ mũng'ethanĩro ũhana Kibaki. Ũgũka kũimbĩimbĩrĩrio nĩgetha aya angĩ mathama kũrĩa marathama moke maihũrĩrĩrie. Okay, tũthiĩ page 3. Marĩa ũrĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo thaa ici ũrĩ. Arĩa maikirie kura hĩndĩ ĩyo rĩ, Twanjie na page 2. Ũrenda kuga nĩ othe me tũthi page 2. Okay. We thitima nĩ ciorire iyo. Mũno. Ikĩũra Wednesday hwaĩ-inĩ thaa 2:30. Bũrũri wothe, hakuhĩ guothe kũrĩa, no tũtikana nĩ guothe, no nĩ gũkũ Nairobi na Kiambu. Na andũ nĩ maratara hathara nene mũno wa gĩthĩnji nĩ tondũ wa thitima kũra. Kwanja arĩa ithuĩ tũkoragwo twĩhokete thitima hwaĩ-inĩ tũtarĩ generator, gũkũ Nairobi andũ marathire hathara ĩtahana hathara. Radio Wambui akoragwo na mũkawa gũkũ Nairobi, arauga ũtukũ ũcio athire hathara ya makĩria ma ciringi 20,000. Ũtukũ ũmwe na thũkũma 20,000, no nĩ ũndũ wa thitima kũra ũtukũ ũcio, mbeca icio ciothe ikĩũra. Biacara nyingĩ iria cikoragwo Kenyatta Avenue, Moi Avenue na Tom Mboya Street, arĩa matarĩ generator nĩ hathara maratara, mahingire tene. Thitima ciorire nĩkĩ? Nginya Naikuru nĩ ciorire. Janet Kibaso akoragwo endagia thamaki, aroiga thitima ciorire thamaki ciake igĩthũka. Tondũ akorwo twareherwo thamaki nyingĩ mũno kuma kũndũ gwĩtagwo Kisumu. James Mbuthi onake akoragwo na mũkawa Naikuru, arauga ahingire tene na akĩinũkĩra. Naikuru kũinũkagwo tene gũtarĩ thitima. Rĩu Mbuthi araiga nĩ ateire ciringi 15,000, tondũ namenya rĩu wainũka ndũnendia kĩrĩa kwagĩrĩire kwendia. Blackout ĩyo yahutirie matũra ma Nairobi, gĩcũa-inĩ, Mount Kenya na Central Rift, o ũndũ ũmwe na North Rift na Western. Nĩ ta bũrũri mũgima, Njoroge. Ciacokire gũcoka thaa 5 cia ũtukũ. Kenya mainjinia ma Kenya Power, mainjinia ma Kenya Power marauga atĩa? Maraiga atĩrĩ, Kenya Power attributed the blackout to a technical disturbance in the national grid that disrupted bulk electricity supply. Reke njurie Kamau, tũtingĩhota gũkorwo na thitima ĩngayanie? Must we all go through Atĩ ciora guothe? Haya, nĩ thitima cia Kenya, ya Kenya yumaga kũ? Tũrutaga thitima Olkaria, kũrĩa Naivasha, tũkaruta thitima the Seven Forks hydroelectric stations along the Tana River, Masinga, Kamburu, Gĩtarũ, Kĩndaruma na Kĩambere. Twacoka thitima ĩyo ĩngĩ tũrutaga Turukana na Marsabit ĩrĩa ya rũhuho. Kũu nĩkuo thitima. Haya, koguo kĩrĩa nĩ gwa bata ũũ, Masinga, Mũno. Kamburu, Gĩtarũ, Kĩndaruma Nĩkuo na Kĩambere. Akĩrĩ kuo thitima ĩrĩa nyingĩ yumaga. Na ĩyo nĩ kaunti ĩrĩkũ? Kũu nĩ Embu. No, Kũu nĩ nĩ Embu? Embu, yes, I know nĩ Ah, Embu. iya. Kũu nĩ Embu. Gũtigĩbatiĩ gũkorwo kwĩ mbere mũno. Kũu nĩ Mbere South, angorwo ndirahĩtia, nĩ Embu. Atĩrĩrĩ, na nĩkĩ gũkorwo kũrekereirio ũguo, angĩkorwo nĩkuo nĩo matũya maya Kenya othe thitima? Nĩ rwagera hau kona rehe hathaka. Ehe, ndirĩ ndathi na hau. Harĩa maĩ mageragĩra mau ma harĩa Kambũrũ. Nĩngũthiĩ kuo, nĩngũthiĩ Cikũrũkĩte kuo. ũguo. Ica No ũgerere ya Kanyonyo, no ũgerere ĩno ya Garissa Road, wakinya Kanyonyo tonya, kana ũgerere Embu town. Atĩrĩrĩ Njoroge, na ti ciaca ndĩ nacio, kũndũ kũrĩa kumaga maũndũ marĩa maraguna bũrũri mũgima rĩ, kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩ mbere mũno, nĩ magĩrĩirwo gũtigagĩrwo kĩndũ. Niĩ ona ndiroĩ atĩ thitima hakuhĩ yothe yumaga na kũu. Ĩni. Tondũ nderwo haha nĩ ngathĩti, thitima yumaga Masinga, Kambũrũ, Gĩtarũ, Kĩndaruma na Kĩambere. Icio ciothe ciĩ hau, Seven Forks ciĩ hau ũguo. Nĩ Embu, nĩ kaunti ya Embu. Kũu kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩ kũndũ kũroragwo na ritho rĩa tha. Oi, kũkũ kũmwe gwĩ kũmũ ĩ. Kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna irrigation na andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo me mbere mũno. Na nĩ ũru mũno. Niĩ ndĩreciria atĩrĩ, thitima ĩgayanio na regions, gakoragwo ti atĩ inyuothe mũragerera grid-inĩ ĩmwe, ũgakorwo na regions. Okay, no mũngĩkorwo na national grid, no gũgakoragwo atĩrĩ, thitima ĩngĩũra Kiambu rĩ, ndĩkũ affect Murang'a, ndĩkũ affect kũna. I don't know how that can no be done. No, toko ciũragĩra harĩ source. Rĩu nĩ ĩratuĩka Kĩhumo atĩrĩrĩ, gĩacio. rĩu atĩ kanyamũ gaka karatuĩka rĩ, taigue. The Kenya Power attributed the blackout to a technical disturbance in the national grid that disrupted bulk electricity supply. No rua energy cannot be stored. No energy ndĩigĩkaga. That is one of the greatest challenge ĩrĩa scientists maremirwo nĩ gwĩka. O ndũngĩmĩiga ta mbembe ikũmbĩ. Energy is not stored, it's only transferable. Nĩguo nderagwo. Niĩ ndingĩririkana ũrĩa twathomithagio no nĩguo. Andũ aya kũrĩa nĩ Tondũ ndũngĩiga mwaki. Ndũngĩiga ĩ. Warĩkia kũruga naguo. Nĩ wathira, mwaki nĩ wathira. Haya tũthiĩ page 3. Andũ acio nĩ marona ritho rĩa thaa kĩndaruma na kĩa mbere. Na nĩkuo hinya wothe ũkiumaga. Angĩkorwo thitima yothe ya bũrũri ĩrauma hau hao rĩ. Andũ acio kwagĩrĩirwo gũkorwo kwana Switzerland. Gũkorwo kwĩna ma industries matahana tondũ mwaki wĩ hau nja. Mwaki wĩ ũrauma kwao. Yona mabarabara, yani gũkorwo kwĩna riri mwega nĩ gũthaka. Mwaki wĩ nja. Ya, mathukuru mega, thibitarĩ njega. Maũndũ manene na mega Njoroge. Ta rĩu kwanyu tondũ nĩkuo iria riumaga rĩ. Rĩ ndionaga mũtũra mwĩkagĩrĩrwo rami. Rami yenjekaga ĩkĩrĩtwo ĩngĩ. Kwanyu, hakĩgĩa karimũ ũguo. Gĩthũngũri. Hakĩgĩa karimũ ũguo handũ rami ĩkarehwo nĩ ũndũ wa iria. Waria ũhoro wa Gĩthũngũri? Ĩĩ nĩ kwanyu. Tambe ũrie barabara ya rĩrĩ kwanja. Gĩthũngũri gũtakĩrĩ bara cia tĩri. Gĩthũngũri? Akĩrĩra bara cia rami. Ciothe na nĩ njore nginya mĩkururo gatagatĩ na mĩena na mĩena na matawa. Kamau nĩ Gĩthũngũri akĩrĩ Dubai. Kamau nĩ andũ maraiga mbu. Kuma wa mũcomboka. Nĩ gwĩtwo andũ maraiga mbu. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa barabara ta rĩu ĩtagwo rĩrĩ. Rĩu Gĩthũngũri mangiuga mbu nĩ bara rĩ, Nyandarua tũgwĩka atĩa? Ta igue, ta rĩu he barabara ĩtagwo harĩa Ngemwa Village, barabara ĩtagwo Maigotha gũthiĩ Magoto. Mũbaũ gũthiĩ Mĩgaa. Barabara njega mũno. Marima gũthiĩ Mĩgaa. Bara njega. Ngemwa gũthiĩ Karia. Barabara ici no handire marima. Cihana metha ĩno barabara kwagĩra Gĩthũngũri. Reke ndĩcigwete rĩngĩ icio njega biũ, icio njega biũ ciĩna rami. Barabara ya kuma handũ, nona kũrĩa Ngemwa Village, barabara ya kuma Maigotha gũthiĩ Magoto, kuma Mũbaũ-inĩ gũthiĩ Mĩgaa, Marima gũthiĩ Mĩgaa, Ngemwa gũthiĩ Karia. Barabara icio nĩ nywee. Ngemwa nĩ wodi? Ngemwa nĩ location. Oh, nĩ location. Ĩ wadi-inĩ ya Ikinũ. Tondũ he mũndũ ũretwo Kang'ethe. Kang'ethe nĩ wa Ngewa. Ngewa, Kang'ethe nĩ MCA wa Ngewa. Ngewa, Kang'ethe. Nĩwe? Etagwo Kang'ethe. MCA wa Ngewa etagwo Nĩ Kang'ethe. ngũmũhũrĩra tondũ he mũndũ ũrahũrĩire, nĩ ngũmũconfirm wega kana nĩwe. Rĩu rĩ page 3 he ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Victoria Nthunya Mutiso, nĩ mũberegenyi wa meciria. Tondũ nĩ psychologist. Tamenya arahũrirwo rithathi agĩthiĩ wĩra e ngari-inĩ ya taxi. Arahũrirwo rithathi gũkũ haha Upper Hill. Na arakua. Ta tũrĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ndĩrawonete mitandao-inĩ. What do we know and what don't we Warĩ know? mũthenya wa Wednesday. Ndagĩtarĩ ũyũ agĩthiĩ wĩra, akĩhũrwo rithathi, agĩkua. Mbere ĩyo rĩ, anahahũrwo. Na agathiĩ na akaribota kũrĩa borithi. Ana ripoti kũrĩa Kilimani Police Station, hĩndĩ e jamu-inĩ gũkũ Nairobi rĩ, aumĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩna mũcinga. Na ũndũ ũcio ũkĩmũmakia mũno, agĩthiĩ ihenya mũno nginya Kilimani Police Station akĩhũra riboti. 3 weeks later Dr. Mutiso is dead. Rĩu thigari rĩ nĩ iragĩthuthuria makiuga, na nĩ marageria kũrora kana andũ aya maramũragire rĩ, kana maraumĩte nake gwake mũciĩ, na kũrathiĩ atĩa. No kũratuĩka ningĩ ta hena ngucanio ya indo. Na ũhoro wa ndigano. No ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩgũtũhe ndeto ici na njĩra ndikĩru mũno gũkĩra ĩno. No thigari nĩ irageria kũrora gacĩra kau ka ngucanio ya indo. Ka hihi nĩyo ĩracũngĩrĩirie Dr. Mutiso kũragwo. Ona gũtuĩka gũtirĩ gĩtũmi gĩa kũruta mũndũ muoyo. Muoyo nĩ wa Ngai. Haya. Tũthiĩ page 6. Page 6 rĩ. Yes. Nĩ kũrarĩ na ndeto atĩ nĩ kũrabangwo atĩ gũkagirio ũhoro wa kũmemerekia maumĩrĩra ma gĩthurano Ĩmwe na kwa njĩra ĩmwe. ĩmwe kwa ĩmwe. Haya, IEBC ĩraiga atĩrĩrĩ, MPs nĩo mekũ decide the fate of the bill kana watho ũrĩa ũtwarĩtwo mbunge, adding that the changes do not abolish. Mawatho maya marerwo rĩ, hatirĩ handũ maragiria kũmemerekia kĩ? Matangatho na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Maumĩrĩra ma gĩthurano. Ĩĩ. Na rĩu rĩ tũkarigwo atĩrĩ, nĩ ũraria ma tondũ kũrĩa mitandao-inĩ ndeto iria ciĩkuo rĩ, na andũ marakoretwo makĩrwo rĩ, nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna mũbango wa kũgiria kĩ? Nĩ ndeto ingĩ kuo ti IEBC, eh? IEBC ĩiga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ya, IEBC nĩyo ĩna hinya wake watho. Koguo ũrĩa IEBC ĩrauga niĩ nĩguo ngũigua, nĩgũthikĩrĩria cia mitandao. Ndaigua ta reke tũthome nĩgetha mwĩrore ndũkaige atĩ tũraria ndeto citũ cia, citũ, citũ, citũ. Haya, ta reke thome ũtaũre Kamau. Even as the IEBC has denied claims that Ona the live transmission of election results No igua gũtirĩ na koguo gũtirĩ na andũ IBC aragire. nĩ ĩreganĩte na Koguo gũtirĩ kĩndũ ta mĩario kĩu. ĩyo, Ndeto gũtirĩ ĩno ũndũ tũra ta ĩremire ũcio. kũ? Ya njo andũ marakĩaria andũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi wa kwaria. Na nĩguo ngũkuaga atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji na gĩtĩo, reke tũkuotage ũrĩa ũhetwo hinya nĩ watho, na nĩ IEBC, githĩ tiguo? Rĩu rĩ. Ũrĩa ũgacinda gĩtĩ ithurano rĩ, ndakanĩrĩrwo mitandao-inĩ, akanĩrĩrwo nĩ IEBC. Ndeto ici iratũiga in a very tricky situation tũrĩ andĩki a mohoro, tondũ nona mitandao-inĩ kũrerwo ũũ, ithuĩ twaiga ũrĩa kũrĩ rĩ, tũkerwo nĩ kĩ? Wagĩrĩirwo ũkore IEBC ũmori kĩũria tondũ nĩwe ne horo, kana ũkore mũmbunge tondũ nĩo mahĩtũkagia watho. Tigai kũrũmĩrĩra mũno mitandao ĩno, nĩ ĩrĩmũhĩngĩca. Njoroge, nĩ mũrĩũka mũhe andũ ndeto gũkũ kwa media, ndeto itarĩ nginyanĩru cia kũruta mitandao-inĩ. Kuo ti mũndũ ũrĩa ũhetwo hinya nĩ watho na nĩ IEBC. Mũndũ ũrĩa ũgacinda gĩthurano ndakanĩrĩrwo mitandao-inĩ, akanĩrĩrwo nĩ IEBC. Hena ciugo ciario haha nĩ Mũturi cikũngenia mũno, Justin Mũturi. Araugire darkness and democracy are not synonymous. Ũkĩrĩa wĩtagwo atĩa, demokrasia kana waragania? Demokrasia nĩ kĩ? Nĩ waragania, nĩ mũndũ, nĩ andũ kũrekwo meyarie. One, Kũrekwo kwĩyaria rĩ, gũtingĩtwarana na nduma. One. Ndũngiuma andũ kanya ga kwĩyaria. One. Ĩĩ. Koguo andũ nĩ meyarie, no IEBC yauga atĩrĩrĩ, aha, aca, ambunge nĩo magatua itua rĩa watho ũcio. Nĩ tũthiĩ page 7, tondũ Aisha Jumwa rĩu ningĩ nĩ araumire kĩama kĩa UDA. Nĩ mũ Aisha Jumwa arĩ minister thirikari, kĩrĩa, cabinet ya mbere ya William Ruto, arĩ minister wa gender. Aisha Jumwa, mũtio Aisha Jumwa? Nĩ ndĩmũĩ. Oh, aragia atĩa Aisha Jumwa? Hĩndĩ aragia atĩrĩrĩ, nĩ ũcio nĩ Mishimboko. Aisha Juma ndamũrikana nĩ arĩ MP wa Malindi. Ĩni. Na hĩndĩ atuĩkĩte assistant nĩ CS kana Na ĩni akĩrĩ minister wa gender na nĩ ethaga gĩtĩ kĩa gavana wa Kilifi. Rĩu nĩ araumire kwa UDA na araugire ngoro yake ĩ kũrĩ andũ a Kilifi. Na ndanaiga kĩama kĩrĩa gũthiĩ, no araigire atĩrĩrĩ, "The decision is not out of anger." Ndanaima nĩ ũndũ wa Ti marakara. Marakara, ti mũrakaru akiuma. Rĩu rĩ, negũcemania na gavana wa Kilifi wĩtagwo Mũng'aro. Gideon Mũng'aro. Ĩĩ, erĩ mang'arĩire gĩtĩ kĩu gĩa Kilifi. Kaunti ĩtagwo Kilifi kana Malindi? Kilifi nĩ county. Malindi nĩ one of the constituencies. Oh, haya, oh, gũtirĩ kaunti ĩtagwo Malindi? Aca, county nĩ Kilifi. Kaunti nĩ Kilifi. Nĩ ta Kiambu na Thika. Rĩu akahũranĩra gĩtĩ gĩa kaunti ya Kilifi. Na Kilifi ĩtikua andũ atio makona mĩgũnda Malindi. Karĩ kĩ ũmũthĩ? Ĩhĩ, ngũthikĩrĩria mũno. No ndĩrarora. Ndaiga atĩrĩrĩ, ndaiga ũguo tondũ wa rĩrĩ, araigire atĩ noigua kwehera gwake rĩ, nĩ kũrakoretwo gũkĩũrio atĩrĩrĩ, Aisha Juma ũrorete nakũ? Nona andũ na Kamau rĩrĩa ciothe wona mũndũ akira, ona gũkira kaũndũ karaihu, he ũndũ arabanga. No auga atĩrĩrĩ, nĩ thamiri yake ararũmĩrĩra, ti kũrakara, ti mũrakaru, nĩ thamiri ĩramwĩrire oime UDA. Yes, ĩkaĩ kĩama gĩkĩ gĩkumwo nĩ andũ atĩa? Nĩ ndĩronire gavana wa Murang'a oima, egwĩtwo Kang'ata. Nĩ ndĩronire gavana akĩaria badilisha oima, ara mathire DCP. Rĩu ningĩ Aisha Jumwa nĩ oima. No ũcio ũngĩ next By the way, atĩ watwĩra mwaigua mũndũ akirĩte, ũkamenya he kaũndũ arabanga. Rĩu Aisha Jumwa arauga atĩrĩrĩ, kũrĩa Malindi, kũrĩa kaunti ya Kilifi nĩ ekũrora mũno ũhoro wĩgiĩ health care, ũhoro wĩgiĩ gũtura mawĩra na kũnyitĩrĩra arĩmi na andũ magĩe na maĩ matheru ma kũnyua. Yes. Rĩu rĩ, rĩu arakiugire mũthenya wa ira na arakiuga atĩ decision yake ya kuma UDA na ndakiugĩte kũrĩa egũcoka athiĩ. Nĩ kama mũndũ nĩ ekaga atĩrĩ, ndaima gũkũ njoke ndorete kũna. We araigire tu nĩehera UDA, koguo ndarĩ kuo. Tũthiĩ page Na 7. rĩrĩ, nĩ nderwo gĩtũ kĩgatha njuge arauga araumire UDA tondũ wa rĩrĩ, nĩ atige kuga atĩ ti kĩrĩa, tondũ hena atongoria a UDA marasupport gavana Mũng'aro. Oh. Ĩni nĩ marakara, nĩ atige kuga atĩ timo. Naguo ekugĩte atĩrĩrĩ, Tondũ UDA ĩrasupport gavana Mũng'aro. Oh, na ndanyita rĩu, ndanyita. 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 Yes, koguo nĩ atige kuga gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma handũ atĩ wĩ mũkenu. Andũ Ah, nĩ weka nĩ gũtheria hau. Yes, nĩ atige gũtũ Aisha Juma nĩ atige gũtũhenia. By the way, na nĩ ngwenda ngeithia Maina wa Iratũ e Malindi, eh. Tũrĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa Malindi. Mũno, mũno, Meroragĩra Inooro, nĩkĩo ndeto ici ndona icia bata kwaria, tondũ nĩ iki akura kũu na nĩkuo kwao. Ĩ, Malindi kũndũ kwega mũno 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 mũno. Malindi kwĩ history njega mũno. Nĩ Mũno. ũngĩthiĩ Malindi mũndũ nĩ endaga gũgacera Mũno, bũrũri. mũno, mũno. Nginya kwanja kũndũ gwĩtagwo Mabrui. Na Mabrui. Ta rĩu Fred Kahũra ũyũ wa Golden Dreams rĩ, akorwo na ĩka 800 ciake hau. Na kũu kũndũ gwĩtagwo Marereni. Ona Marereni. Hau rĩu tiho Kahũra. Akĩrĩ na mũgũnda ĩka 800 ciake. Ĩni. 800? Ĩni, arĩmaga meroni, macungwa, nginya mbũri nĩ aigĩte kũu. Kate mũndũ mũtongu mũno Kahũra. He kĩndũ kĩngĩ ndonire gĩkũraga kũu na kĩ mbia mũno. Gabiribiri karĩa gakoragwo ge gaceke karũrũ mũno. Ĩĩ. Na kagũragwo nĩ ũhĩndĩ. One. Ke mbia ta kĩndũ kĩngĩ. Ai, nĩ kũũria. Na ũmenye gatingĩrĩo nĩ nyamũ. Ĩĩ. Gũtirĩ nyamũ ĩngĩthiĩ gũkarĩa, koguo kau wahanda. Nĩ Ona andũ arĩa marĩithagia indo makagereria kũu rĩ, matingĩkahutia. Na Njoroge nĩ wĩkaga wega, nĩ ũnjĩraga tũndũ tũingĩ mũno. Nĩ niĩ njũĩ waru, mboga, minji, atĩ kabiribiri keho. Ĩĩ, nĩ gatune, kega mũno. Kau gakũraga kũu, na gakũraga Karĩagwo wega nĩ mũno. ũhĩndĩ. Ĩĩ, na kendagĩrio hĩndĩ. Rĩu thĩna nĩ ũgĩgatua. No nginya mwĩkĩre nginya mask na mwĩkĩre nginya glove, tondũ nĩ karũrũ. Karũrũ ta ũrĩa tarĩ wona. Kwĩ Ngai. Haya, page 7 rĩ, na Kamau njĩragwo, nona tĩri ũyũ ũkũragia ngwacĩ ĩna cama na kĩgwa kĩna cama, na ũgakũria bũrũri, ũgakũria biribiri na mbakĩ, naguo ciĩ ndũrũ. O tĩri o ũyũ. O ũyũ witũ, twaheirwo nĩ Ngai. Page 7 nĩ ũhoro wĩgiĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ta tũhũ ici cia Kindiki? Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩ, President Ruto nake nĩ aracaria winning formula ya gĩthurano gĩũkĩte, Na winning formula rĩ, rĩu nĩ aracaria kĩndũ kĩtagwo political and constitutional dilemma, Kana yani nĩ arekora, nĩ ararigwo atĩrĩ, gĩsiasa egwĩka atĩa na gĩkatiba nĩ atĩa angĩka, Tondũ kĩrĩma nĩ gĩathire. Kĩrĩma nĩ kĩamwehereire. Kĩamwehereire Njoroge, gĩathongire na Rigathĩ wa Gachagua. No rĩrĩ, president rĩ, Deputy President Kindiki rĩ, nĩ arenda gũ prove atĩ no ahote kũrehe party ĩmwe ya kĩrĩma ĩrĩa ĩtagwo Mount Kenya East. Arabu nĩ kĩwatho Kindiki ndangĩbutwo no ahagũrirwo. Aya. O ndũngĩmũbuta. Ndũngĩbuta Deputy President, no impeachirwo. Ndangĩbutĩka nĩ mũgitĩre nĩ gatiba. Kama we no ende gũtuĩka deputy governor wa mũndũ? Aca, Nĩkĩ? hapana, never. Kana deputy president? Never. Nĩkĩ? Niĩ Njoroge ndingĩtuĩka deputy wa mũndũ. Nĩkĩ? Gũtirĩ. Niĩ ndĩrenda kĩu kĩnene. Njĩkwo ta Gachagua. Niĩ ndingĩtuĩka deputy wa mũndũ. Staki. Nĩ gĩikare. Gũtirĩ andũ mahahithagio ta ma deputy. Ndikwenda. Nĩ akorwo ti kĩu kĩnene, Rĩu kĩndũ reke gĩikare. Rĩu kĩndũ kĩaraiga atĩrĩrĩ, arĩa maranjĩra njeherere gĩtĩ gĩkĩ gĩakwa kĩa deputy rĩ, niĩ ndingĩaka nyũmba, o rĩ ndamĩgemia na ndekĩra itĩ na ndekĩra nginya TV rĩ, na ndekĩra wifi rĩ. Kethome na gĩthũngũ nĩgetha ũigue ũrĩa ramini. Those telling me to quit are out of order. I cannot build a house, furnish it and then leave it, and then leave it to live in a forest. Ndingĩtiga nyũmba thondekete njakĩte na mĩaka mĩingĩ na thithino, njoke ngaikare mũtitũ. Ta reke njũrie kĩũria. Ũria. Tondũ nĩ wega kũũria. Korwo President Ruto marũgamĩte o 2022 o rĩa harĩa mbere-inĩ na kĩndĩ kĩrĩ, nĩ angĩathurirwo? Okay, rĩu nĩ gũtũcokia, ndingĩmenya. Korwo marũgamĩte na kĩndĩ kĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩngĩaheire Ruto kura? Very good question. Nĩguo ndĩroria. Kĩu ndingĩhota gũcokia, no tũrĩrie Haya, mwana. Agĩkũyũ mathurire Ruto nĩkĩ? Mamũheire kura nĩkĩ nyingĩ ũguo? Mũtinjokerie. Mwaheire Ruto, President Ruto kura nyingĩ ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Mwaka wa ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ. Itũmi icio irĩ oho iria ciatũmire mũmũhe kura kwa ũingĩ ũguo? Nĩ itũmi irĩkũ ciatũmire mũmũhe kura? Tondũ nĩ mwamũheire kura nyingĩ ma. Mwĩrĩtwo nĩ Uhuru mũtikamũhe. Mwarĩrio nĩ Uhuru wa Kenyatta. Mũkĩmwĩra rĩki ũthiĩ. Na ndarĩ Maliza, haha. Maliza wende. Yes. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, Na nĩ ngwenjera ũhoro ũcio makĩria. President arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa rĩu, wĩra ũrĩa president naguo mũritũ rĩ, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, ekuoya ũ? Tondũ wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩho kĩa ma rĩ, the mountain appears to have largely moved away from President Ruto to align with Mr. Gachagua and the DCP. Ũyũ nĩ governor wa Murang'a wĩtagwo Irũngũ Kang'ata ũrera president, The running mate's role is to mobilize critical votes. The question remains over whether Professor Kindiki can deliver. Rĩu rĩ, kana no arehe kura. Nĩ tũkuona ngĩũria ciũria icio ndĩroria. Hena mũndũ wĩtagwo Professor Peter Kagwanja. Nĩ ngũmuona, nĩ okaga gũkũ mũno, gũkũ nĩ okaga ũcio. Arauga atĩa? Kagwanja arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe ũngĩteithia mũtongoria ũyũ wĩkuo rĩ, is to strengthen other executive positions to broaden his political coalition without reopening the constitutional question surrounding the DP's office. Andandũre, twĩ page 7, andandũre rũhonge rwa wathani nĩgetha rũgucĩrĩrie andũ angĩ. Nanyita merirwo ite rũhonge rũrũ rwa wathani rwandandũrwo na noguo BBI yoiga yaigaga. Hatuthi page 8 tutigoikara ho page 8 muno ri mundu gwitwo uria wari governor wa Central Bank ri na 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 hĩndĩ acokete agakorwo minister wa kĩgĩna etagwo ni Professor Njuguna Ndung'u. Professor Njuguna Ndung'u nĩ araragia kũrĩa rũraya bũrũri-inĩ wa Sweden na araiga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ president ũrĩa wĩkuo rĩ handũ hothe. Right now the current president overruns all the institutions. Overrun nĩ gwĩka atĩa Njoroge? Yani hatiri handũ president atarĩ guoko gwake gũtarĩ. That is why everybody in those institutions has to conform for fear. No nginya wĩke ũrĩa ũrerwo tondũ waga rĩ nĩ ũraigua guoya na nĩ ũrahahithio. Njoroge ta igua haha ũrĩa andũ ng'oiga. We atĩ meke ma deals akĩrega. I refused to do deals in the Ministry of Finance. Tondũ araigire atĩrĩ ũru wa gwĩka deals na thirikari kana gwĩka deals citarĩ njega rĩ ũndũ ũcio ũkuaga naguo ũthiaga naguo kaburi no wage kũnyitwo nĩ tondũ wa no protectwo nĩ the powers that be no conscience yake ndĩngĩamwĩtĩkĩria gwĩka kĩ gwĩka na ĩ kũrĩa bũrũri nĩ aregire na karĩ kĩo hieheririo nĩ ũndũ wa kũrega ma deals. Anga nĩ mũndũ mwega Njuguna Ndung'u mũndũ mwega nĩ wa Murang'a ũyũ wa Supreme jaji wa Supreme nĩ sister yake ngĩigua rĩu niĩ twacemania nake ndigaga nĩ anjũĩ twacemania na mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩyo arĩ minister wa kĩgĩna twacemania nake handũ akĩnjĩra wa Gĩthĩnji ndamakire ĩgire ndamaka. Haya tũthiĩ page 10 tũtiraikara nĩgetha tũhiũhe nĩgetha State House morio rĩ State House morio ũhoro ũcio rĩ matinacokia. Haya page 10 rĩ kwĩna mũgomo wa arigitani nĩo twĩtaga nurses na mũgomo ũyũ nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno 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 nginya ũgatũma andũ aingĩ mathiĩ makorie ũrigitani kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Kũratuĩka atĩrĩrĩ nurses marajoinire clinical officers na andũ arĩa metagwo lab technicians na public health officers nĩgetha mũgomo ũyũ ũiguĩke. Acia metagwo atĩa patients tũngĩmeta atĩa arwaru in public hospital in several counties. Ũrathire ũrakora atĩ kũndũ kũingĩ thibitarĩ itiraruta wĩra na kĩrĩa marenda rĩ no ngĩtũrore kĩrĩa marenda key demands nĩ marenda gwĩkwo kĩndũ kĩretwo health workers want implementation of the CBAs, payment of UHC workers gratuity, promotions and conversions of contracts staff to permanent and pensionable terms. Asante sana nĩ twaigua gĩthũngũ kĩu nĩ twanyita ti kĩritũ ke tũkinyia ngathĩti ĩyo hau nĩgetha twacokereria tũikie ritho ngathĩti ya The Standard. Asante. Murega ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayarĩ we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Tukesikiza tumia thimu yaku ũgwĩka atĩa no ũndũ mũhũthũ ũkũhinya star 811 star 383 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Wanjirie gwĩkĩra scarf rĩ ĩno nĩ yake nĩyo yatũma ũhũrĩre thimũ he wiki ĩmwe nĩngũgũcokeria mbeca ciaku ciothe. Yani uroire mwana wene uramuhuthira ta tissue uracoka uramutethi. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunaona chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa ithatũ nyitanagĩra na Martin Mũnene gũthikĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Thandĩ cia Kiumia. Nega muno kama no mathi na mbere na gutwirorera andu ngi mathi na mbere gutumira ndumiriri taru heka ndaitagwo Francis Bagathi ino ikoragwo kuria Gatero Girls akoragwo mona procurement arajira wikana gake makarakinya miaka 2 getwo Bryson Kama to Bryson Kama kana kinya 2 years happy birthday kana kau gaku mundu gwitwo Bagathi nacio ngimwandika ndumiriri na kaiga ati gakure gakiendagwo ni andu nigua ngucia ni kaigua wega kana kau 2 years 2 years happy birthday young son Bryson Kama. Good. Rĩu rĩ nĩ tũikie ritho ngathĩti ya The Standard ĩrauga njũragano ĩna kĩriga. Ta njĩra ũhoro rũgano rũu rũnyita wega mũno. Mũtumia ũyũ ndagĩtarĩ Dr. Victoria Mutiso nĩ mũberegenyi wa meciria. Arathiaga wĩra gũkũ Upper Hill Nairobi, arahũrwo rithathi mũthenya barigici na kũroneka mũrathi nĩ professional. Nĩ andũ arĩa marĩhagwo kũraga. Ĩtigo nĩo metagwo professional hitman. Ũcio nĩ professional. Rĩu rĩ borithi nĩ maragĩka ũthuthuria thuthuria nĩ ũrathuthurio nginya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ akoretwo na macira ma ngucanio ya indo na ũhoro wĩgiĩ divorce ndigano bitter divorce kuonekane kana he ũndũ hena connection ya maũndũ macio. Ningĩ no marenda kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wakiri ũgwĩtwo Matthew Bobu oragirwo kana ningĩ he ũndũ harahutania nginya na kũragwo kwa Dr. Mutiso. Tondu uyu Bobu ri niwe wari ona nigetha oke kuragwo ri kana ona kiuragwo manda kuringithania tondu Bobu ari presentaga muthuri wa uyu wari muthuri wa uyu ari wakiri wa uyu riu riu ni hajia riu borithi mareka atiriri no borithi riu ndu wekeka kuringana na ngathĩti ĩratarĩria ri manjige riu gucoka na thutha tondu they start with what they know. What they know is that he mutumia woragwo na ni kuragwo oragwo na ni kurathwo arathwo riu makanjia gucoka riu mara they are tracing one wako ararutaga wĩra ũrĩkũ ona kuu ararutaga wĩra rĩ no nginya gũgũthio kũmenyekane kana he mũndũ hihi maracongoire na ĩte kuo wĩra-inĩ. Tacoka page tathi page 4 mũndũ ndabatiĩ kũragwo tathi page 4 hau nĩho ũhoro ũcio wĩkĩrĩirwo mũno tondu kũrorio kana nĩ coincidence tondu rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Bobu oragirwo September last year. Yes, gũkorio kana nĩ coincidence kana hena ciĩko icio cierĩ cia Bobu kũragwo no ũririkane wakiri ũcio ũhoro ũcio warĩ na kĩrĩa mũno no ũririkana i twawarĩrĩirie haha mũno. Rĩu he mũtumia ĩ wĩho nĩ mũtumia wa university professor nĩarathuthurio ũhoro wĩgiĩ njũragano icio. Mutumia wĩho muthuri wake akoragwo professor wa university na professor ũcio ndaragwetwo nĩ ũrĩkũ ona university ndaragwetwo nĩ ĩrĩkũ no kora nĩ arathuthurio kana he ũndũ akuruhaine na kũra. Kũratuĩka atĩrĩrĩ hena ngari Toyota Land Cruiser Prado ĩrĩa ĩratuĩkire nĩyo ũyũ arĩ ngari-inĩ ya taxi tiguo okire Prado ĩkĩmahingĩrĩria then andũ erĩ mena mũcinga na nduthi rĩ makiuma na makĩmũratha makiuma na makĩhũra rithathi ndagĩtarĩ Mutiso. Borithi nĩ marahithũria atĩ Dr. Mutiso ana ripoti maita maingĩ mũno kũrĩa Kilimani Police Station mana ana ripota maita maingĩ mũno atĩ mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mutiso anathiĩ Kilimani na akauga hena andũ mara mamumĩrĩra mena nduthi na mena mũcinga hĩndĩ ĩyo arĩ jamu-inĩ. Rĩu family kana borithi nĩ megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩka ũtuĩria Ũcio no ũkĩenda Njoroge, tũrerwo atĩ hena mũtumia na mwana wake maranyitirwo igũrũ rĩgiĩ kũragwo kwa ndagĩtarĩ. Woman and her son arrested in probe on doctors shooting. Mũtumia na mwana wake wa mwanake nĩ maranyitirwo. Practically maranyitirwo me kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ rĩrĩ persons of interest. Nona ũkerwo atĩrĩrĩ, we rĩ, Nĩ tũragũbatara. Tũragũbatara he maũndũ tũrenda ũke ũtherie, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, borithi nĩ mara he kĩndũ maretĩkania nakĩo, that it is believed that Dr. Mutiso was the target of a carefully planned assassination. Gĩkĩ ti kĩndũ gĩa kĩraokire atĩ ũguo atĩ arakorwo barabara ararathwo. Nĩ kĩndũ kĩroneka kĩrarĩ gĩbange wega mũno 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 mũno. Na o toguo wakĩgweta, o toguo ndakwĩra, reke tũcokere o rĩngĩ ũigue atĩ harokire ũyũ ararĩ taxi-inĩ, haroka Prado mbere yao ĩramahingĩrĩria. Yamahingĩrĩria rĩ, kũracoka kũroka andũ erĩ mararĩ na nduthi nduthi. Andũ erĩ mararĩ nduthi-inĩ maramaratha makuhĩrĩirie mũno, na arĩa maraigire atĩrĩrĩ, kũroneka atĩrĩrĩ, ta andũ aya mararĩ na nduthi maraumĩte ũyũ thutha. Reke thome na gĩthũngũ ũigue. Sources privy to the probe claim that the attackers had trailed her from her home before ambushing her on the deserted spot not far from her office. Marataima handũ hatarĩ na andũ aingĩ. Nĩ handũ mĩkora ĩramũrehereria, ĩramuma thutha rĩrĩa yona harĩa arĩ ti handũ haritũ rĩ, ĩrakĩmũrathĩra ho. Tũthiĩ page kĩ? Ndĩ page 6 harĩa President William Ruto aratarĩria kĩoneki kĩrĩa enakĩo kĩa ũkũria wa bũrũri mĩaka mĩingĩ ĩroka, beyond 2030. 2030 rĩu nĩ ĩrorete gũgĩkinya. Rĩu mĩaka mĩingĩ ĩroka rĩ, bũrũri ũyũ ũngĩendwo ũgaikara atĩa? Na kũrĩ mweri 12 mweri ũyũ wa ĩnana, tũkwambia rũciũ, nĩ gũgakorwo na kũrugũrio kwa ndereti ya bũrũri ĩtwaranĩrie. Njoroge, tuorane atĩrĩrĩ, tũngĩenda bũrũri ũyũ witũ ũkũre na njĩra ĩhana atĩa? No tamenya president akĩrĩkia kwaria, hena andũ maraugire atĩ it is hollow. Ya andũ aingĩ arĩa maracokire kwaria thutha wa gwĩkĩra kũrĩa mitandao-inĩ maraigire atĩrĩrĩ, mĩario ya president rĩ, ndĩna address kana ndĩnarora maũndũ marĩa maragia mũkenya, na nĩmo ta ũhoro wa thogora mũritũ wa mũtũrĩre, kĩndũ kĩretwo ungumania ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, na kuongerereka kwa mathirĩ ma bũrũri, o ũndũ ũmwe na tarĩu mĩario ĩrarĩtio nĩ Professor Njũgũna Ndung'u ĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ honge cia thirikari kũrega kũrekwo irute wĩra ũrĩa wĩ wacio. Na ungumania gũkorwo wĩ mũingĩ. Macio president ndanaria. Ona nĩ kũrendaga kũrorwo Ekũhũrwo atĩrĩrĩ, mũno. President arĩrĩria ũhoro wa kũnyitithania bũrũri, ta mĩario ĩrario nĩ ũmwe wa cabinet ministers ake ũgwĩtwo Rũkũ ĩgiĩ ũhoro wa kũgayania matũra nĩ ũndũ wa kĩũteti. No anyitai rĩu marendaga president arĩrĩrie maũndũ ta marĩkũ? Ta macio. Address maũndũ ta macio. Page 7 nĩ governor wa Kakamega Fernandes Barasa ekũhũra mũno minister wa Wycliffe Oparanya atĩ nĩ aragayania ODM nĩ ũndũ wa itũmi ciake. Nĩwe Oparanya nĩ aragwetwo mũno atuĩke deputy president wa Ruto. Rĩu rĩ, Oparanya nĩ aragayania kĩama kĩa ODM nĩgetha agunĩke, nĩguo arerwo nĩ governor Barasa harĩa page 7. Fernandes Barasa nĩwe gavana wa kũrĩa Kakamega, araiga atĩrĩrĩ, atĩ ndangĩjoini mwena wa Linda Mwananchi ũrĩa ũratongorio nĩ Sifuna, tondũ atĩ Sifuna amatigire nginya mena Raila. Nanyita? Eh. Taigue. I saw residents urging me to join Linda Mwananchi. I will never betray Raila Odinga. When he was alive, he left us in the broad-based government. Arrangement amatigire thirikari nyandandũku, koguo ndangiuma hau matigirwo nĩ Raila. Raila amatigire mwena wa Ruto. Ũcio nĩ gavana wako? Wa Kakamega ũgwĩtwo Fernandes Barasa arauga we egũikara kwa Ruto, nĩkuo matigirwo nĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Haya, page 8 rĩ, arimũ arĩa mamakaga igeranio rĩ, nĩ maraiga mahota kwaga kũruta wĩra ũcio, tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau, amwe matirĩ marĩhwo. Nĩ mbeca, no ndeciria nĩ mbeca, ndeciria nĩ mbia. Arimũ matirĩ marĩhwo, na tũranĩrĩire haha mũthenya ũngĩ atĩ nĩ mbeca mbeca nĩ ciauma. Nĩciarekererio, no maraiga maticionete. Ĩĩ, kaĩ nayo thirikari ĩno ĩhũrithagia atĩa? Ũrenda kũnjĩra arimũ aya matirĩ marĩhwo mbeca cio, Njoroge? Taigue. Yeah. Reke tũthome ũrĩa handĩkĩtwo. Tũragĩthomete haha nawe tũkauga atĩ nĩ marĩhwo. This year's national examinations hang in the balance after the country's two main teachers' union united in threatening to boycott the administration of exams unless thousands of invigilators, supervisors and center managers are paid their overdue allowances. Ũguo nĩ kuga matirĩ irakinya mũhuko. Hena cũcũ wĩ harĩa itũra rĩa Kĩanjogu Ndenderũ Granĩ. Ũrahoya ũteithio. Cũcũ. Cũcũ wa mĩaka 80. Ũ nĩkĩ cũcũ eka? Cũcũ rĩ, aikaraga harĩa Kĩanjogu Ndenderũ Kĩambu. Arenda aheo ũteithio wa ciringi 675,000 agĩre mwĩrĩ wa gacũcũ gake Lucy wa Njirũ Nduta ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri wa Lebanon. Cũcũ Margaret Mumbi wa Werũ arerete ciana icio cia ngoriai ciana 3 atigĩirwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ akuire mwaka wa 2005 mĩaka 20 no arerete ciana icio na rĩu arauga ndarĩ ona kĩ andũ a wendi mwega mwĩyumĩrie mũteithie cũcũ nĩgetha agĩre mwĩrĩ wa gacũcũ gake wĩ kũrĩa Lebanon. Na nĩ haheanĩtwo nginya paybill number ya Safaricom mũndũ ũngĩkona kanyamũ handũ angĩtũma. What do you think? By the way, miheane. Aiko he mundu ũngĩhota gũteithia cũcũ. Cũcũ ũyũ rĩ, arabatara ciringi 675,000 ũguo wagweta, nĩgetha arehe mwĩrĩ wa mwana wake, wa gacũcũ gake. Nĩ mwana wake kana nĩ gacũcũ? Nĩ gacũcũ. Nĩ gacũcũ gake. Na nĩ kũgũthwo agũthirwo nĩ ngari hit and run kũrĩa bũrũri wa Lebanon. Kũrĩa athiĩte rĩrĩ, o gwetha ũboco nĩgetha ateithie cũcũ Mumbi ũkĩrera ciana ici ingĩ ciao. Ũru wa kũheana namba ĩno rĩ, andũ aingĩ mahota kũmĩhũthĩra ũru. Rĩu hau nĩho haritũ ha Kamau. Thikũ ici ũkũheana namba ya mũndũ rĩera-inĩ kana paybill ya mũndũ rĩ, ĩcokete kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ na gũkoni. Kwĩ andũ metereire mũmĩanĩrĩre ĩ, ndiũĩ ũrĩa tũngĩka. Anyway, haya hau kando rĩ, he mũthigari wareke ũreitire. Nona borithi nĩ marathuthuria kana ũthuthuria nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ he mũthigari wa Presidential Escort Unit. PEU. Metagwo PEU, Presidential Escort Unit, nĩ andũ arĩa mathiaga na nĩ matuthi. Matuthi ma president, nĩ kwĩita arĩa eitire. President makoo kũrĩa Ruiru. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ararĩ na mathĩna ma kĩmũciĩ na nĩ marakoretwo matigana na mũtumia wake na twana twao twĩrĩ, kahĩĩ na kairĩtu. Cia maũndũ mũno makuire, maramũkuire meciria mũno nginya arecuria. 30 years old. Nĩ mũndũ mũnini mũno. Very young person. 30 years old ona mangĩratiganire rĩ, ũkĩona rĩngĩ. Handũ ha kwĩyũraga. Nĩ Kamau kĩrĩa gĩtũninaga mũno nĩ attachment. Nona attachment. Ũgatua atĩrĩrĩ ta we ohania. Angĩkorwo ndũrendwo handũ na ndũretĩkĩrĩka rĩ, na nĩ ndĩrarĩria mũndũ rũme, ndiũĩ mwena wa atumia mũndũ ma reason ma monaga ũndũ atĩa. Ũngĩona ndũrendwo na ndũretĩkĩrĩka rĩ, na nĩ watigwo rĩ, eherera mũndũ, nĩ wanjia ũtũũro ũngĩ. Andũ bũrũri ũyũ andũ milioni 50 ũguo ũtangĩkĩaga waku. From what it was contained in the note, tondũ nĩ kanote, he felt overwhelmed by the collapse of his young family. Nĩ ũgũthondeka family ĩngĩ mũthuri, nĩ ũgũtigwo maũndũ nĩ maingĩ mũno mekuo. Ndakĩona andũ maratigwo nginya marĩ akũrũ. Mĩaka 30 na ngĩronire mũtumia ũngĩ na manjie family ĩngĩ. Page 9, Kalonzo Musyoka arera President Ruto, ndikũnyitanĩra nawe, I won't join you. Ndiroka mwena waku Ruto. Aramwĩrire ũguo mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa aracereirwo nĩ andũ a Linda Mwananchi, maramwĩra atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, mũhuhu ũcio ũratambio atĩ nĩ ira nĩ kũrarĩ na mũhuhu rũcinĩ. Kũrarĩ na mũhuhu. Atĩ ndahota gũthama nyume Wiper kana nyume mũng'ethanĩro thiĩ ngarute wĩra na president ũrĩa wĩkuo nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte nĩ maheni. Na gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra na ĩkorwo nĩ tũkonana na Ruto handũ gĩthurano-inĩ nĩ irebe-inĩ. Kalonzo arauga Ruto nĩ kũmaka amakĩte, Ruto nĩ kũinaina arainaina, paniki-nĩ paniki. Kupaniki. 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 Atĩrĩ Ruto nĩ arapaniki. Ana paniki. Ruto ana paniki tondũ nona twatigia mwaka ũmwe tũthurane. Rĩu nĩkĩo Ruto arera Nyahoro mandĩke. Nyahoro nĩ bloggers. Nyahoro, tũramenya metagwo Nyahoro. Rĩu arera Nyahoro ciake ciuge atĩ nĩ araria na Kalonzo, atĩ Kalonzo nĩ gũka aroka mwena wake. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na arongerera kuga atĩrĩrĩ, ageretie gũtũmĩrwo tondũ arauga ngeretie gũtũmĩrwo arata nĩ tũraigĩte ũhoro ũcio iga atĩ they are sending all kinds of emissaries. Emissary nĩ arata na andũ arĩa mũiguanĩte mũno. Nĩ ta rĩu we ngũtũmĩre Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Nĩ kana Kamau Araneti kana andũ angĩ meho kana inyuĩ ũngĩtũma. But anybody looking back, ũmenye rĩu kwanja rĩu bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte nĩguo Kalonzo araiga rĩrĩ, Kamau ũngĩhĩtia woneke ũkĩbitire ũrĩa Akenya marenda thaa ici rĩ, ũkũmũrĩkwo mũno. Nũ wekire ũthuthuria akĩmenya ũrĩa Akenya marenda? Ndiũĩ. Opinion yekirwo nũ ĩkiuga Akenya marenda ũũ no hau nĩ haritũ gũcokia. No nĩguo Kalonzo areka atĩa? Arauga. Hatũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ngathĩti ĩno. Hau o ngathĩti ĩyo rĩ, andũ arĩa marutaga wĩra wa matatũ ene matatũ rĩ, Matirenda ũguo NTSA ĩraigire atĩ nĩ kũheo kanya ga gũcontrolaga fare ya kĩrĩa maraigire matikwenda. Naguo Kenya marasupportire kaũndũ kau Kamau. Marakendire mũno maraigire atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda fare rĩ fare ĩkaroragwo ti atĩ wathiĩ wakora stage ĩihũrĩte ũkongerera. Ithuĩ tũrorete tũrĩkĩrĩrie. Ũndũ ũngĩ Njoroge cia mathako githĩ ndũgũgĩtũhe mwena. No nĩtũngĩona rĩrĩ kaũndũ karerwo atĩrĩrĩ kumbe nĩguo indo nĩguo njuĩrĩ ciĩ goro. Tathie page ya tathie wone style njerũ ya njuĩrĩ nĩyo gatumia makamenyaga arĩa ũrĩa kĩrĩa kĩrarĩa. Rĩu nĩ marekĩra page gatagatĩ ya Pulse page 4. Rĩu thikũ ici rĩ tene kũrakĩndagwo njuĩrĩ, rĩu nĩ marekĩra nyamũ cia cuma, nyamũ cia metal head. Ngai ndinona mũndũ tũkoni haha mũirũ ta ithuĩ. No ndũ ya ngũcia nĩ models. Ya nĩ models. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu njuĩrĩ kĩrĩa kĩrarĩa mwĩroreri airĩtu aitũ rorai haha nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrarĩa ũgakoragwo ũgakĩmenyaga nĩkĩ kĩrarĩa kana nĩkĩ kĩrarĩa gĩa fashion. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau njuĩrĩ ici rĩ atĩ nĩ statement. Ta mũtiga one njuĩrĩ na wone na wone na wone na wone na wone tũnyamũ tũrĩa marekĩra tũhana tarĩ tũnyamũ twa cuma cire tũmeto nĩ tũmeto. Cioma. Nĩguo ngwendete tuone page ĩyo. Tuone rĩa mũico kana nĩ tũkuona page ĩyo muone harĩa Pulse page 4 page 4. Haya. Katuone mbica icio. One icio mwĩroreti nĩ njuĩrĩ irakĩndwo igacoka igekĩrwo tũcuma. Na kũratuĩka nĩko kaũndũ karĩa getagwo nĩko ge fashion. Icio rorera mũirĩtu kana mũtumia ũngĩenda gũthondekwo njuĩrĩ icio nĩcio irarĩa. Kũratuĩka rĩu ĩratuĩka atĩ it's matching hair to hair chain to hair texture. Na ĩgatuĩka ĩratuĩka ũguo atĩ nĩgetha tight brides ĩga provide the ultimate anchor for heavier pieces. Tondũ rĩmwe tondũ nĩ tũritũ mũno rĩ njuĩrĩ ĩgakorwo ĩkĩndĩtwo ũndũ atĩ ndĩgwĩka atĩ ĩgatikũgwa kana njuĩrĩ ndĩgũcuha. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũkwĩraga tuona kaũndũ kerũ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩtwakũreheire kaũndũ kegiĩ ũhoro wa ndwara, nĩtwagĩkwĩra kaũndũ kegiĩ ũhoro wa njuĩrĩ. Tũnyamũ tũtũ twa cuma nĩkĩ kĩratũma tũrĩe mũno na tũkendwo mũno kũrĩa nja. Tũrĩkĩrĩirie i? Ona hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndĩrona. No nĩngwenda ũrĩkĩra page 24. Page 24 ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngũikagia maitho na gũkũ mbere. Nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda he mũthuri wĩtagwo Kizza Besigye. Besigye nĩ kĩeka? Kizza Besigye atwarirwo igoti ndĩkanĩira kana nĩ iyo. Atwarirwo igoti-inĩ akĩringĩka. Nĩ mĩaka 70. Besigye nĩ ngwamba gũkũririkania arĩ ndagĩtarĩ na mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa Museveni. No angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩtio ruo nĩ mũthuri ũyũ. Nĩ mũthuri ũyũ na anyitĩirwo kũ? Anyitĩirwo kũrĩa Uganda. Anyitĩirwo Kenya. Agĩneanwo. Akĩneanwo. Kwarĩ 2024. Mũthuri ũyũ thĩna ũrĩa atũngĩtio Ngai. Akĩrũĩra bũrũri. Nginya rĩu ruo na ndĩraigua tiga ũguo aringĩka rĩ, rĩu haha nĩho ũhoro ũrĩ. Aringĩka kũrĩa igoti-inĩ rĩ, jaji ambire agĩthara. Na prosecutors magĩthara. Makĩũra. Nĩkĩ? Morire nĩkĩ? Hihi. Ndiũĩ. Ũkĩonania hinya ũrĩa muma naguo wa kũhũra mũndũ rĩ nĩ wathira. Rĩu tigwo na mũndũ ũrĩa mũkwendaga atĩ rĩngĩ gũthiĩ kuoha rĩu ona ũrĩa ahana mũmwagagĩtie ũrĩa ũtarĩ wona. Good. Ndũnjĩtĩkĩrie rĩu tũthiĩ kũrĩa Murang'a tũcire na Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji na nĩ akinya tũthathaũre maũndũ maya moteti maya me gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ũkũnjĩrĩte ndĩmũrie kĩũria kĩa mũmbunge wa Kĩharũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro arauga atĩa. Atĩire kũ? He kĩngĩ hihi ũngĩenda ũrio? No mũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, yes, ndaiguire President Uhuru akiuga atĩ tũtigĩtwo mũno nĩ mabũrũri nginya twarĩ mbere yamo. We agĩciria ta mũthathaũri wĩ gatũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũrĩa bũrũri ũgĩkũraga rĩ, nĩ gwĩkĩrĩra twekĩrĩire ateti mũno ĩ, tũkĩriganĩrwo nĩ kũrora bũrũri witũ rĩ, ka what is making us tũtigwo nginya nĩ Zimbabwe. Zimbabwe, bũrũri wa Zimbabwe wĩ mbere itũ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Nĩ ateti twekĩrĩire mũno tũkĩriganĩrwo nĩ bũrũri ĩ, kana hihi gwathire atĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Njoroge, thank you. Koguo kĩnjĩtĩkĩrie Joshua Mwangi oke tũcire na hiti ĩrĩ kĩnyiria rĩ. Ndĩnoraga. Ndĩnoraga. Mũgĩe na weekend njega. Kambuni ya mũtigithia wa andũ ĩrĩa ĩkoretwo